Na nima otogo wagitariria guku ni kaunti-ini ya Kajiado na kuria ona ithuĩ tukiri cemba hari gutigirira ati ni twaikia muhwa witu wegemaine na ndereti itu ya muthenya wa umuthi. Tugukorwo tukinyitanira na aikari a guku Rongai na ni megukorwo magitutariria hihi uhoro wigie watho wa kigina wa mwaka wa 2024 nginyagia mwaka-ini wa 2025 hihi makoretwo magikiwoya atia hari na mamwe ma mendekithia maria makiriho thiini wa watho ucio wa kigina ari mamwe ma wongerereku wa marihi ma igoti kuri indo itiganite. Tugukorwo tukinyitanira nao na ni megukorwo magitutariria hihi o ni mataukiirwo uhoro wigie watho wa kigina. Ugutwanjiria na ritwa riaku? Njitagwo Wacuka wa Mathenge, muikari wa guku Kajiado na ndio muteti na muhuri biashara wa matatu. Hari na watho wa kigina wa mwaka wa 2024 2025 hihi we ni ukoretwo ugitaukirwo maria mari watho-ini ucio? Reke njuge kaingĩ mundu aroraga haria hamukonie tondu kwiragwo muikari gĩtĩ gĩtina niwe ikire thambo iriaga. Nie kuringana na haria ndironire hatarangenia kuratuika thirikari ina mujadala wa kuongerera marihi ma extra licenses kuri mundu wothe wina ngari. Nyambe njuge tariu kogwo kindu kia mbere ni kuga andu a matatu ni magukorwo makiongererwo an extra license. Nie ndina gakari gakwa ni gukorwo ngiriha igoti extra. Riu gakirigwo atiriri tukiriha insurance thirikari ni rihagwo ni yoyaga mbeca ho, tukiriha maguta ni yoyaga ho, ni tucokaga tukariha akorwo ni matatu mbeca ingi cia license cietagwo withholding tax. Kae thirikari angikorwo ni irenda kurora andu ao uria kwagiriire kae matangigicokia road license ikire twarihaga riu ino marauga atianga value ya ngari yaku 2.5% ukorwo ukirihira insurance ukiriha through insurance. Ningi marenda gutua insurance matuike nio marioyagira thirikari igoti niki. Ucio ti mujadala mwega, ni tukuongererwo nginya marihi ma cukuru mongerera marwa magire gutuike ugo insurance nerara mari utatha isagari tere yako akometa haria ni undu wa kwaga insurance gatagiro insurance ya wiki imwe ona mwene nerara moko megatira ugituika ati ni rongererwo mbeca icio cingihe makiria moguo ri ona nginya wira ni ukorema na customer re muku andu ngioka kumwira ati ni wongerera bei tondu ni rongereirwo igoti mutingiguana. Ugo kora riu okorwo rathukuma ciringi igana riu ni rio riranyiha. Ugo kinya handu wira okorwo kirema na gugo nginya uchumi mwenyewe sector ya matatu koragwo ikinyitirira handu hanene muno. No ri atuika ati ni rahutio mwena ucio na ni andu aingi muno mateukorwo mewira tondu ene ngari megukomia na makomia ngari maremererwo ri youths aria aingi mandikitwo ngari-ini icio megukorwo magithie. Ni ngatho ni gwitikira kwaraniria na ithuĩ muthenya wa umuthi. Mwiroreri wakwa wa Inooro TV ucio niguo uge wa aikari a guku Rongai guku ni gicigo-ini kia umbunge gia Kajiado ya Rugongo na handu-ini ha Inooro TV nie ngetika Wacuka.